Blessings wa muciĩ kairitu ka ũkũrũ wa mĩaka 7 kuuma kaunti-inĩ ya Nyeri aciarirwo na thina wa mahindi, thina uria ũmũcũngĩrĩirie gũkorwo agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda. Ithe wa kairitu gaka niwe Paul Bashia augĩte kuma gũtuthũka gwa kĩng'ũki kĩa COVID-19 wĩra wake nĩ ũcokete thĩ na njĩra nene na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ. Niwe nyina na ithe wa ciana ici amu mũtumia wake nĩ amatiganĩirie na ciana. Ũyũ mũkũrũ nĩ akoretwo na gathĩna ka magũrũ kuma o gũciarwo gwake mwaka wa 2013 tondũ aciarirwo immediately nyina akĩgĩa na thĩna na agĩthiĩ Kenyatta kwa kahinda karĩa aikarire Kenyatta nĩ akorirwo arĩ wa kũrindwo wa kũigwo incubator na akĩigwo incubator hĩndĩ ĩngĩ akĩambia gũgĩthiĩ na magũrũ nĩ acokire kũgĩa na thĩna wa brown disease. Na tondũ ndĩkayaga ĩtarĩ nũme, Bashia augĩte mwana wake angĩhota gũcokereria gũthondekwo ngoro yake no icokwo nĩ thayũ. Nĩ makoretwo marĩ maingĩ na nĩkĩo ndĩrahoya ũteithio kwa wendi mwega. Hakwa ngoragwo ndĩ ndereba wa matatũ wa Point na nĩtũkĩrutithanĩtie na wĩra o kwa ihinda rĩa mĩaka 6 na ndĩrete gĩkĩama kĩũru na nĩkĩgeretie kũrũgama na niĩ tiga no harĩa no maũndũ ma mathĩna ma mĩrimũ makoragwo marĩ maingĩ na challenges nacio ikoragwo ciĩ nyingĩ na o mũndũ no akĩmenya biacara gũtikĩrĩ itakĩrĩ hutie. Rĩu nĩkĩo tũrakĩhoya ũteithio makĩria kũrĩ andũ a wendi mwega. Ũngĩenda gũteithia Bashia no ũtũme ũteithio waku kũrĩ 0707 221 753 nĩyo 07 7 221 753. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.